Ahũri biacara taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Mombasa makĩria twarithia nduthi nĩ maratara hathara thutha wa mbura nene gũitĩka na gũcũngĩrĩria njũĩ kuna na maĩ kwaraha nginya mabarabara-inĩ na kũhingĩra andũ mĩciĩ-inĩ. Ken Ondieki ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ĩno nĩaugĩte hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nĩ mataraga hathara mawĩra-inĩ mao nĩ ũndũ wa mĩihũro ya maĩ. Oho nĩahete bengi ya Imarika thikũ 3 cia kweheria rũthingo rũrĩa rũratũma kũgĩe na mũihũro ũyũ, kwaga ũguo arũrũnganie aruti biashara taũni-inĩ yo kũrũmamora. Kuanzia hii daraja hapa watu wanapata shida, kaji wa huku wanapata shida kupita kwa sababu ya daraja, tukiweka mbao inaenda na maji kiweka mbao. Tukihũgũkĩra kaunti ya Nyeri, famĩlĩ imwe itũũra-inĩ rĩa Mathira nĩ igayũkanĩtio na iria ingĩ thutha wa rũĩ rwa Ragati kuna ng'ongo ciaruo nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Famĩlĩ ici kuma icagi-inĩ nini cia Gĩcatha-inĩ na Ndurumo rĩu itingĩamũkĩra ũtungata ona ũrĩkũ nĩ gũkorwo daraca ĩrĩa manyitithanĩtie na taũni ya Karatina nĩ kururĩtio nĩ mũiyũro ũyũ. Tada haikuwa inaonekana kaa inaweza toka. Ile vitu tuliokoa ni tu kitu kama blanketi na godoro na vitu vingine tu kidogo yenye inaweza inuka. Nikuta mto umejaa, watoto hawakwenda shule. Wale waliruka asubuhi saa 12, sasa wameshindwa watapitia wapi. Makĩaria na andĩki a mohoro nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gwaka daraca nĩgetha nĩguo mahote kwamũkĩra motungata rĩrĩa kwaura, o hamwe na ciana ciao gũthiĩ thukuru rĩrĩa kwagĩa na mĩiyũro ta ĩno. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.